Wapi duru na kelele ya Moses Kuria? Haya. Adwa muriega. Turiega. Muriaro. Kaine mwega. Na hede ciothe. Kevoi. Kevoi. Wera warie. One time. Razi akago ni nyue. Moimera oguo. Nemotuete. Nemuradura jabeno. Ekamurutire wera. Ekamwakira matukuru. Emurehera mae. Emuthodekera barabara. Irore uremi wanyu. Ciana ithome. Ndabete kuga nyambe ndimwirorere. Ndarora ndironire andu maita meri. Amwe maraiga atiriri. Thura ing'ang'ia mwako muthura ati ni nguvutwo. Inyuĩ mwĩna wĩra. Angĩ akaiga atiriri. Nĩ niĩ chairman wa kĩama kĩa UDA nĩ ngũconoka. Inyuĩ mwĩna wĩra. Angĩ makaiga atĩ nĩ mabutirwo merĩhĩrie. Inyuĩ nĩ jaji. Tutikwenda andu maturehe maundu makwao. Tuhe uhoro wa mbere. Tuhe uhoro wa barabara. Tuhe uhoro wa maĩ. Nĩguo aria makwenda kurwa makaruhire cumari tiguku cia kago. Nĩguo angĩ maraiga atiriri. Muthure ng'ang'ia te thirikari ĩke. Thirikari iraciarirwo hwaĩ. Nĩ hĩndĩ ĩrokire. Rũkũ nĩ hĩndĩ ĩramenyire thirikari. Nĩ hĩndĩ ĩrathurirwo. Na githĩ ndararĩ gũkũ matuhorie ngoma. Harambe. One time. Kevoi. Wera warie. Razi akago twarekanĩra. Nĩmũgokĩra tene. Mũthure jabeno. Mbere thirikari. Tuheo gĩtĩo. Tutige gũtahĩkĩrwo. Nĩguo atĩ moke gũkũ na matege manene na maũndũ manene. Mbere etigiro andu a mbere. Nĩguo mbere etigiro andu angĩ. Nĩguo inyuĩ mũtũraga na ndege. Imũtitĩra ũguo mũhana. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Ndamũthaitha andũ acio a kago matũnyite njamba ĩno. Nĩguo ndĩmĩnyite guoko. Nĩguo ndĩmĩonie marima mothe. Nĩguo nawe Kevoi athiĩ kũrĩa rĩ. Ona wakora cia gĩthumo cikarĩte ũru rĩ. Wewe mũgathondeki. Okuwe urehere andu haya. Nĩguo ucoke uthii uge nĩ wĩhia wakwa. Thank you. One time. Kasongo aende asiende. Mtu wa kuwa jensi aende. Mtu wa karibu linda mama aende. Mtu wa karibu inaitwa elimu aende. Harambee. One time. Hai. Na unajua kuna jamaa anaitwa Kendekezi amekabu hapa. Si anarara Chicago. Ati anasema atakayeuza ground iwe ya 2 term. Ataweza hii ground kweli. Wao wanasema ground ya 1 term. Nataka kuona hivi. One time. Harambee. One time. Tunataka tutangaze pia tuambie watu nie Kevoi niwe wekuaga na maguru make. Ndegwa mukienderua guoya mukira gwate Kevoi nwagurike. Mukira gwa Kevoi ni project. Na ukakomera atiriri wagonje tarehe 27 Aramici yukite nirio makamenya ruri kwita gwa Kevoi. Hello. Harambee. Kevoi ndabaka kwa machoro kana ni atia. Ni kusema na kute. Kwa tigaria thiko 6 tukenathie tariki 27. Aramici era yukite. Andu a Kevoi mwena guoya.
mwena guoya mbuga mwesawa na Kivoi kura nitukona guko sawa wega toke tuburutire maendeleo toke guko thokore no tuthondeke wega tuthondekere jenisi kundu kwega twikire thitima maturari tuthie kura tuongerere manje macukuru metu maundu wingi murenda andu akwa ndeto cia Bang'ang'a mbuga mutigithane nacio githe mutegwira muthuri mugima na thire ndiore kuga ni twaritie nake na no uria weregete kumbia ambire ni kiamari giake ambia kumbia na mucamira wanarunda ria aretekira kwerewa lakini ashindwe mundu mugima nathie kubenia andu ati no uraraniria na Kivoi atigire mundu gite atia si unaona huyo ni mtu akili yake si timamu wana ninaona kile giatumbiria abutwa ni Gasongo. Halo wanawe nwaruta wera na mundu urarwara ngoma cia muthemba ucio si unaona huyo mtu ni mwenda wazimu mtu ambaye sinjaongea na yeye anaweza kusema anaongea na mimi ucio maramondire na gata man body na gatandika kana na mushuma mwera gekere getoi kirago nia mundu uria ukuitwe na uria utakuitwe niramarekeria rita riri na mwega sotoru ni tukwona nake kuma tariki 28 akorwa bangite indo cia mbere no thi wega Kivoi wira warie abange indo cia mbere north tondu project yake amiregire nituraregire project yake twamwirana mundu ucio nurutaga wira mwega muno wa kwendia ndawa na njoke kuria kosi yake ndie ndui na tuthambere na kurutira andu aya mbere north we mucho mwire my brother arauragia giti gia seneta na giti gia seneta gikuo mwaka wa 2027 karateguo erwe kavinda rigi tutikuthurana seneta tondu nirona gututia Mondigi. Halo andegake athiathiite na kathiande kao tondu nironire magwatana na mundu wingi wakuma baria mathira wanake wakathia kile ndatorerere mbia cietu twacioka twamucambira atwara rumo rumanirire nandie mwire atirire shetani ashindwe mwire atirire riu nitwagire mundu wingi utena kathiande uria wanyitire mheshimiwa Mbui njara na twathie nake na njira mpega tutwaranite wega tukiugaga one term tukiuga Gasongo atubanyi kazi poa karateguo riu na nigetha mwitikia ati twituraria kia kimwe na munene wakwa marakinyete bandu makauga ati munene wakwa